Harĩ indo nyingĩ cia mĩgũnda iria tũkoretwo tũkĩrĩa bũrũri-inĩ, nyingĩ ciacio ikuĩte thumu ũrĩa ũracũngĩrĩria mĩrimũ ta kansa na gũkorwo arĩ mũrigo kuona mbeca nyingĩ irorĩra ũrigitani-inĩ. No mĩrimũ ĩno nĩ ya kwĩreherera kumana na indo iria tũkoretwo tũkĩrĩa iria iroima mĩgũnda-inĩ itũ. Na nĩguo indo ta ici ikorwo na riri, iratumberio na ndawa ĩrĩa ĩhuhagĩrĩrio kaingĩ mĩgũnda-inĩ ona matukũ manini mbere ya igethetwo ikendio. Ndawa iria tũkoretwo tũkĩhũthĩra cia kuma mabũrũri ma nja, Uganda, Tanzania na kũrĩa kũngĩ, nĩ ndawa irarete mĩrimũ mĩingĩ mũno ya kansa. Koguo ithuĩ tũrĩ arĩmi mamwe ũngĩũka nĩ ũgũkora rate ya mĩrimũ ya kansa ĩrĩ igũrũ mũno, tondũ ndawa iria irahũrwo ndinoho nĩ cia kuma na nja na tinjike ũtuĩria nĩ thirikari. Mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga, aikari marĩmaga mũcere, mĩciri na nyanya, na nĩguo ikũre na ihenya na itikagũmĩrwo nĩ tũtambi, ihuhagĩrĩrio ndawa. Ũhũthĩri wa ndawa ici ũrĩ igũrũ mũno, arĩa marakũria mĩciri, arĩa marakũria nyanya na agriculture kĩrĩa crops. Koguo ndawa ici marahũthĩra nĩ itũmĩte mũrĩmi kana mũikari wa Mwea akona thĩna mũno nĩ ũndũ wa mĩrimũ. In fact, mbeca nyingĩ gũkũ Mwea irahũthĩrwo no ũgũri wa ndawa tondũ andũ nĩ mararwara mũno. No ĩmwe ya ndawa iria irahũthĩka mĩgũnda-inĩ ĩno ikuĩte thumu ũrĩa waingĩra mĩĩrĩ-inĩ nĩ mĩrimũ ĩmagigi ta kansa. Nyamũ ĩno nginya nyanya nĩ irarehe mĩrimũ ĩno tondũ ona thoko ya nyanya nĩ kũhingo ĩragĩte piũ tondũ nyanya citũ nĩ ironeka ina mĩrimũ ĩrĩkũ. Rĩu kũrĩa iratwaragwo nĩ iraregagwo tondũ ciathimwo nĩ ironeka ina mĩrimũ ĩyo. Imwe cia ndawa ici ithondekeirwo mabũrũri-inĩ mangĩ ikagirio kũhũthĩka kuo, no gũkũ bũrũri-inĩ ikaingĩra na njĩra ya ngungo, ikahũthĩka ona gũkĩmenyekaga nĩ ũgwati. Ndawa ici irahũrwo, wakorwo nĩ ndawa ici tũrahũra ndinoho-rĩ, let me say, ona irauma na gũkũ tũraigua imwe irauma TZ, koguo na iroka na njĩra cia magendo kũringana na ũrĩa tũĩ. Na nyamũ ici nĩ irathũkia health ya andũ piũ tondũ ũngĩthiĩ mathibitarĩ ma Mwea, andũ nĩ aingĩ mũno ũrakora mena mĩrimũ very complicated mũno iroka ĩ kansa. Nyingĩ cia irio iria tũrĩmaga bũrũri-inĩ itingĩendio nja wa bũrũri kuona irĩ na ndawa nyingĩ. No nĩ ũndũ wa ũhũthĩri ũcio wa kwaga ndawa iria njega ciathiĩ njoko na nĩ irathiĩ igacokio na nĩ ũru. Koguo bandũ ba thirikari reke arĩmi mathiage athara, nĩ tũngĩmoria metĩkĩre gũtũthondekera ndawa kana gũtũrehere ndawa ingĩteithia na itangĩhamu mũndũ. Honge cia thirikari iria ithukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũthũrima wagĩrĩru wa ndawa ici ikĩonekana kũgonderera wĩra-inĩ wao, no thĩna mũnene ũtigĩtwo kũrĩ Akenya. Andũ arĩa magondereire nĩ arĩa maroraga umbora wa indo iria tũrahũthĩra. KEBS maraethĩkĩria mũcere witũ ũtukanagio na mĩcere ya nja, ũgetwo mũcere wa Mwea na ũgatũra maceobu-inĩ ũgatũthũkĩria mbei. No andũ arĩa mandĩkirwo kũu wĩra wao no kũrĩa mbia gũtirĩ kĩndũ matũteithagia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngoci wa Njũgũna. So tutafika hapo.